Makiria nego itekera leo turike thini wa ndereti ria kaingi na kaingi azokoragwo na wasanii kana mundu wina tarada na muthenya wa muthi dina geni eri murimiri wa tarada na mundu wina tarada othe makiri na tarada ya kurimira na ku meitiriria mai na gukura reka twaba tumanyite ugeni tumenye nio na meka kati thengi muno ugeni number 1 yenda gukugweta rito ndenda wigwete twire maritwa maku maritwa James Mutheremu muri muhonoku mutagira nega no muno njoikaine ta Jimmy Gate kana andu jema nyita kihingo amuri ya kihingo kirathimo okay ni itago Paul Mukoma kana Paul Mwangi wa Mukoma na togo waiga tubitawira wa kurimira tarada gwika video ku record music na guthomithia uhoro wa githomo kia media na maundu mangĩ maingĩ makonainie na tarada. Thank you muno gwiciria na wona tena Jimmy Gate na mundu gwitwo Mukoma methini wa studio aiko hekiuria ukwenda kuria huthira namba itu ya SMS ni 22488 na ningi umuthi ndirenda uhure thimu na ndugetigire kuhura thimu umorie kiuria oro giothe kigie tarada iria wigua tokoragwo nayo namba itu ya thimu ni 0706535353 0706525252 nego rogi ya thimu yaku na makiria muthenya wa muthi nguo ya thimu ciri nyingi muno makiria nigetha andu aitu morie ciuria ciothe magikorwo magika Jimmy Gate twire tarada yaku yambiririe hane ndio karugano kau ni ukaheanite maita maingi ndrenda ugacokere muthenya wa muthi thank you muno ni guturehe gukuinoro na niga twariria andu kuma demoni ni ndaturite demoni ni ndendete kuina muno ona niguririkana demoni ni mami ni ajigaga giteini ni ria ageni koguo kuina kwanjiriria demoni ni gikora githi primary secondary college na otore ndathia ngikuraga ri no ngugucire tarada yakwa nayo yathia gikuraga na undu ucio ngiwikirira muno na ni hakinyire handu ngiona o niguo Ngai arenda njike nyingire thini wa wini na ndutithie tarada iyo wira na nguguciria kuma ndameki that decision ngoretwo ndi consistent na ngoretwo ndi hau ngirutithie tarada wira for the last 10 years na nguciria ni nyonete matunda ma kurutithia tarada wira kurutithia tarada yaku wira Jimmy Gate muthenya waku wa mbere kwandika rwimbo uria rwiguikire tare rwimbo ri na hiyo kinira andu na taku hau kwari tari uguo hihi deke Jaffi head de karaki Jaffi kuria mission na kuni ndathire college na ndikunda njire kwandika nyimbo tondu na nyitanire na andu mainaga kuu tugathia kuina na tuinaga nyimbo cia Timbalonza na riu tugikinya handu ngemera reke twaji kwandika nyimbo citu tukainagira andu ria twathie kuina na kuja but eventually ngeria kwandika nyimbo cia kwa wiki na rwimbo rwa mbere rwetagwo Nieleze rwimbo ru ndaru recordire na ria ndarurehire Nairobi ri ndaikara Kijabi ndarure Nairobi ri Kijabi ni rwahitete muno niruo andu othe mainaga no ndarurehe Nairobi ngirwo mundu uria kuraihu bado koguo uhoro ucio ni wanjikirire kieha no ndiakuire ngoro koguo rwimbo ru ni ngurucokera one of these fine days ndiru rekodi wega tondu no ari rwimbo rwega muno thiini waku no igua rwimbo ru rwari hit man rwari hit Kijabi nginya twara tunini twainaga mani koguo riu rwimbo ru nginya Kenya nyima ingiro igua ni ukora gutuguteria thaici oro hanini kibugo kimwe kana ni ugi kanwa ni kokainaga no ngoda tuina turaigua koguo ukaiga ukaiga oguo tu no rwimbo ru rugithuka okuga atukiuge nginya we mwiroreri wa mu kila mchana napokuja mimi hukuwaza moyoni na hataka tuishi kwa amani lakini wanirushia mikono waambia kila mtu mimi fala chuzi uliniaibisha yani daina hata weboto ge fane arubuka ukwisi nani manekega nani twale twabu na thimu ni cianjitie guka tondu ndina thimu ya kuma mathira utaritie reke marie kuria ciuria hello
Ikora takeni wako haya. O tina kaulu. Kako tina kibanda ndikira mwena wako hano. Watu manirabe yako mamudu toi kwa beta kidege ya jambe wetu jigiketi. Eni. Ona ndio ajabu ya joge kule ya jambe ndio olijega ika kwa ndio dai. Irabe kwa ila mura ya pigia kwa hadara. Ona ukika ikebe ya poto ya keo na takiro tige ya kele yo ya kwa yetu ya kijai sio ndo hote sio kande bali tu tagado tati. Yeye hapo kendelea si mkajua huko bwana hapa grabu ndio ndio jadi baraba ba Mario kwa sana. Thank you na ndo anyire moyo kura. Na wire ndo anyire moyo kura na jirani ne muno mati. Ato anyire moyo kura kwa jawo kwa bwana hapa ndio. Moyo kabla kuna makaje hiyo ya jambo ndio ya jambo. Toba ukedu hapo haya. Thank you. Kiuria kiu ni njento kumucokeria. Kana mundu utari no hotile na taradari. Agire no gweterera ginya riria akagia uhotie kana kwagire no guthia atia. Na ndenda tucokerie no mukoma kiuria kiu. Mukoma aba utwire atiriri wikaga atia kurimira tarada. Muno njikaga video na mataro. Tuga mataro muno nitutaraga andu. Ikorwo tarada winayo uri ungika. Na ndambiriirie ndathomire wira wa mukawa. Ni undu ucio ndacokire kugarurwo ni mundu wa ndeithia kinjira tugerie kuhura mbica na tungiambia kuhura mbica ukahora ni undu ucio ni waheire challenge nene muno ati kumenya no umeona no uthomere undu ungi na acoke gwika undu ungi utathomeire na tarada no gwe hana tarada ringi ti guthomithio thomithagio ciaragwo nayo no ni wendaga mundu ungi ku direct aku guide na ni undu ucio kaingi ni twithikagiriria nyimbo ngakwira rwimbo ruri no twikiona igwe twari cemania na Jimmy Ndamuri rwimbo ni rwega rungireko wega ikatobe coke ora hanini we na Jimmy mwana rutithania wira muno mu tu karugano kaumwajiriria tena mukinyanithia ni undu ucio tutaraga andu muno na muno undu wa mbere ni ku encourage mundu ni tondu mundu kiambiriria ni wagaga mundu ngi ku encourage ukwire atiriri ni ukomake kana no utwike mundu rucio ni wendaga mundu ungiona potential yo na akwire no utwike mundu rucio na akwire gera haha na geria na kiria wina kio agikorwo nduri na mbia cia guthie studio rekodio na thimu yaku na wambie gutumira andu atumira DJ Covenant ukamwira thikiriria rwimbo rwa rwigua ati na no agutare ungirekodio na ni undu ucio wagire kwambiriria na kiria wina kio agikorwo na mbia cia guthie studio no urekodi ginya na thimu yaku no we record na tani twa recordaga na cassette recorder ni undu ucio mundu ndagire kuga ati weterere wone mbeca niguo wambiririe ati ugathie studio na no agire karora mundu uria admire ga TV ni ucaranie nake umuria atiriri ingika atia na riu ni twika maundu ta macio twacemania na youth tukamatara tukamera no ambiririe hari ori no twike mundu prominent rucio kana rucio twike no star uroneka TV ni Jimmy we ukianjiriria rwimbo rwaku rwa mbere tiga riu ruru watoinira ri tuge ukianjiriria wini waku ri ni wari na mbeca cia gwi produce Brother ni ndaikara nyumba ya ciringi 150 ndiye ngira mone kuria mieri 3 ngiro ni randirodi ni meri nyau ni ucio ndire kwa uikara no passion ndina ya koina kumanagia na hau ngiuga atiri ndigukua ngoro o toguo muthuri araiga ndambiririe haria ndari ngianjia koina kanitha-ini andu makianjia kunyona makianjia kunyenda jana haya na nona andu ni maranyenda ngikirira kio biu na noguo ndasportirwo ni andu tariu ndirikana riria twacemania na muthuri o miaka mingi muno ta 10 mihituku miaka ta 10 mihituku muthuri o nie ndarikitwo kwa kanitha guku Nairobi nio yari performance yakwa ya mbere Nairobi on a Wednesday fellowship no doka tondu ndari na passion ngeina na kiria ndari nakio na ndiari na in fact ndainire rwimbo ruru ndamuinira haha no ngeina na passion muno tondu na keyboard tondu ya recordete muthuri uri ni haria ndaikarire uguo ndarikia ri aikarite thutha wako agita pu akinjira atiri wona twarikia service unoni ngimuona akinjira atiri rucio ri ngigoka wabici gwakwa tondu ndenda uguo waina na muthuri uyu ni wa recordire album yakwa ya mbere na agi support ona ndaigatwo nyumba in fact ya hostire gwake miaka igana no wahea gya kuria no wahea fair muthuri uyu ndimuhete gitio muno
tondu ni sport ile talent yako kuguo ri urendeda kukania atiriri ajie hari ori tugetere ati nginya wone kiria urenda ajie hari ori wajie hau uri andu ni megukuona na otore mugikoigaga atiriri mwana wiki ori ndana muthambia ni ndari na kio kingi muno odetwo handu ni ndathia ona ndienda kumenya kana ndirari hu ka ndirari hu na uguo da sport ro and that's the concept kuthira gona tha ici uria ndireka njikana kio fio ndirutire no uguo niguo andu manyonaga maga sport makadwara to the next level so yeah. Okay, bwana Mukoma tiga Jimmy Gate ni muini uriku ungi kana muthaki ungi wana korwo kirutithania wira nake nigetha tuhote andu aitu mahota gutaukwo wega riu tukiaria uhoro wa iheo kuria ciumaga ri ino tumwaririria hanini nituthianite wira na Angela Chibalonza nyimbo icio mainaga ni ithu twarekondaga Esther Wahome kuna dawa ni ithu twarekondire na igituika hit muno nitwikite turutiranĩtie wĩra na Pastor Joan Wairimu na andũ angĩ aingĩ mũno Heze Ndung'u nyĩmbo ciake iria ciahitĩte mũno ta Kĩroto nĩ ithuĩ twarekondire na nĩ aingĩ mũno ona Emicos Gay kuma akĩambĩrĩria nginya akiuma gĩcagi aini acio gũtiega mũno akiuma gĩcagi aini acio magĩũka rĩ othe mokaga na mbia kana mokaga ona njĩra ĩyo ya kũgiginyana aingĩ matiũkaga na mbia ona tũgĩka kuna dawari esa hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ na mbia nyingĩ ũguo no at least nĩ akĩhotaga kũrĩha rwĩmbo rũkĩrutwo na video no ta eni agĩũka Nairobi Emicos Gay ndoĩ harĩa kwambĩrĩria ona ndirikanaga rĩmwe twamũheire lift tũkiuma Crusade Kabaranet na okire ebuti ya Land Cruiser twarĩ nayo mokanirie na mbũri twahetwo Crusade no tukiamenya ni Esther ni Emicos Gay ajitire ndaine Crusade kwa tore kia Crusade ya thiko ithatũ makihe bahasa eiga no nene yingi gari uni ndoimira agikore ki bahasa iyo besa uguo yingi gari ndaimira ora ndida kumihingura ngira matatu ri ngikara haria kona ini ngiva no kumihingura ndi wike pole kumbe toko vitu ya leo siara jiringiga na levo bali toko vitu ya leo ndala kai giga ali to ha ona tiga ria fea ko ga yaru da to kora humani muini kana muthaki msanii wothe ri kaingĩ Ngai akoragwo muhete kĩheo bia nĩ gũka ciũkaga thutha-inĩ bia nĩ gũka ciũkaga kaingĩ na toguo Jimmy araiga rĩ ona Ngai oragia mũndũ atĩrĩrĩ oririe Musa atĩrĩrĩ nĩkĩ wĩ nakĩo na nĩ Ngai nĩ arĩ indo ciothe no angĩahire Musa nginya ibarũ nginya hĩndĩ ĩyo no oririe Musa nĩkĩ wĩ nakĩo guoko na Ngai akĩmwĩra kĩu nĩkĩo ngũtũmĩra rĩu rĩ taranda nĩguo ĩhana Ngai agĩkũhe taranda kaingĩ muno ndiũkaga na mbeca no ngĩũka na mbeca ti mbeca igũteithagia kĩrĩa gĩgũteithagia nĩ taranda ĩyo na nĩkĩo Ngai ĩyo nĩyo nyitĩte ũguo ta Musa ũrĩa Ngai ekire kĩama na rũthanju rwake taranda ĩyo nĩyo Ngai atũmagĩra gwĩka ciama nayo na kĩo gĩ bata mũno ũguo Jimmy oiga atĩ kũruta wĩra na kĩo na gũkorwo atĩ we hatirĩ ũndũ ũretigia na thutha no ndũngĩgũtara no coke gũtuĩke atĩ nĩ ũkumĩra kana weterere wone mbeca Ngai akũhete kĩheo nĩ ũkĩrutithie wĩra na hinya mũno na nĩ ũkumĩra Miriam kuma mwena wa Thika Miriam hello ikeno akuraya nĩ kwega mũno Miriam ngeitheria Jim nĩ ndagĩithĩka mũno kwerwo atĩa nĩ mwarĩ wa Gĩthongo mwarĩ wa Gĩthongo nĩ kwega mũno wendaga gũkwĩra congrats thengiũ mũno nĩ ũndũ wa hau ũkinyĩte na in fact ndakuona ngona gwitũ nĩ kũrĩa Kĩnjabi maĩ mahiũ kũrĩa Kĩnjabi Ngai ta mere ndirahenania ũnyitĩrĩre o hau nĩguo na reke Ngai agũtũmĩre ta chombo chake amen nĩ thengiũ mũno rathimo mũno Sami yeah my brother yeah ndio ndani Wewe wa moshi ni sababu something kuma kwa hapo na Naikuru.
Gĩcokia ngatho mĩcũ yaku thaka mũno na gũtũrehera mũthurĩre woigĩte atĩ tiga nĩ Ngai ningepatwo na mũhathara Baita rwĩmbo rũguo rwake ndĩmwĩre nĩ rwĩmbo niĩ rwandathimire mũno hĩndĩ ĩyo tondũ niĩ rwĩmbo rũguo ngwĩciria nĩ ruo rwa mbere nginya kũina gĩcagi gĩa gwitũ andũ makandambũra mũno onani mwenyewe harĩ handũ andĩithĩti no rĩu kĩũria kĩrĩa ngũria mũtaaramu ũcio wa andũ aya ũguo mathakaga kana andũ a talent tiga talent ya gũteithia andũ a nyĩmbo-rĩ hihi nĩateithagia andũ a komediani nĩguo ngĩkĩmenya ũndũ niĩ nĩngĩthakaga komedi na nĩnyendaga mũno gũthaka tena ũguo hihi ndingĩhoya angĩ timanĩtĩ number 1 kana handũ ngũgĩikara ndĩre hamwe inyuĩ aya ucio nĩ sami no andũ aingĩ mena iheo marenda gũteithĩka Mũthoni wa Thika ũhoro waku nĩ mwega biũ twĩre niĩ ndĩrahũra thimũ nĩ tondũ wa mũthuri wakwa nĩ arĩ kĩheo gĩa kũhũra keyboard na nĩ mũini no ndarĩ ahota kumĩra ona hanini na kũndũ guothe angĩthiĩragwo ena kĩheo ko ahota Jimiketa angĩmũteithia atĩa kana angĩmũ-advise atĩa Jerry kuma Embu nĩ mũraigua andũ acio othe mena iheo Jerry kuma Embu ũhoro waku nĩ mwega Ken ũria kĩũria gĩaku no kũgeithia Jimiketa ndagithĩka mũno na kũmwĩra congratulations asante sana nyĩmbo ciake nĩ itũrathimaga mũno amen na akinyĩre o hau thank you mũno aya mafans maku mahũrire thimũ aya thank you Mũkoma ndĩrona tarĩ we wĩna ũkuĩte mbũri tatha tondũ andũ aingĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ tondũ mena iheo-rĩ megũcitwara kũ na nĩ watwĩra haha wanateithĩrĩria andũ na andũ nĩ maroria kana no ũteithĩrĩria andũ a comedy ũgũtwĩra hau nake Jimmy rĩu nake agĩtwĩre atĩrĩ waingĩra warĩkia gũteithĩka-rĩ ũkũragia kĩheo gĩaku tondũ ũngĩgĩtũra ũtindĩkagĩrĩrio ndindĩkwo nĩ magũrũ Keni hĩndĩ ĩngĩ ndigoka na Jimmy tondũ nowe ũrageithie na niĩ ndirageithie no wega na we nĩwe wĩ thutha ndĩ thutha no Jimmy ũrageithie no wega ndigwĩcokia nĩ ũndũ ũcio na nĩguo gũthiaga taranda nĩ ũteithagia mũndũ na nĩwe ũkũmenyeka gũkĩra andũ arĩa me thutha na ũndũ ũcio nĩ very important ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa comedy ũcio wĩga nĩ ekaga comedy nĩ ithuĩ twambĩrĩirie Central Comedy Central Comedy ĩno ĩkoragwo Inooro na nĩ ũndũ ũcio ona angĩũka wabici-inĩ citũ audition no tũhote kuona kana no aingĩre Central Comedy kĩũria nĩ rĩ Tuesday o kiumia o wiki angĩũka on Tuesday nĩ egũtũkora na nĩ egwĩka no eke audition cia Central Comedy tũkoragwo Thika Road hakuhĩ na Garden City Thika Road tuhutanĩtie na Garden City kana hakuhĩ na Kasarani gatagatĩ wa Kasarani na Garden City nĩ kuona handũ handĩkĩtwo Prince Cam nĩ ho tũkoragwo we nĩwe Prince Cam kĩu nĩkĩo kĩũria ra ihenya mũno Prince Cam mũndũ igana mwene mũthuri mũkuhĩ ona nĩ mũraihu kũmũkĩra tiguo ndona rĩu-rĩ ngũgwĩta Prince Cam kana Mũkoma no niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Mũkoma wa Prince Cam no ndikũĩ nĩwe Mũkoma wa Prince Cam haya mbona Mũkoma Tuesday wa kerĩ mũndũ wĩna kĩheo no oke hau Garden City next to Garden City nĩ kuona Prince Cam mũndũ angĩũra-rĩ ũrĩrĩria hau ĩkũrĩria Prince Cam ũrĩrĩrie Prince Cam nĩ ekuonio nĩ hakuhĩ na kanitha ũyũ wa Catholic nĩ hakuhĩ na kanitha ũcio wa Catholic Queen of Apostles na nĩho harĩ studio ya Radio Waumini next nĩ egũtuona hau na to comedy kĩheo gĩothe angĩkorwo nakĩo no oke hau no tũmũteithĩrĩrie rĩu he mũthuri ĩtagwo Gachari Karwaka ena kĩheo no oke endagia kĩrĩa no korwo endagia igwa auga indo ciake ciothe ciarĩirwo nĩ mũndũ no oke ona andũ nĩ mamũrĩtie mũno Central Comedy wĩia no oke kwanja mũndũ ũkũnyanĩra mũthuri ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ atindĩkwo na no nginya oke Central Comedy haya ũguo-rĩ ndoka kũu-rĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ makoretwo makĩũria Central Comedy hĩndĩ ciothe ĩronanio gũkũ-rĩ mandĩkaga makauga atĩrĩ ndĩna kũmenya audition ikoragwo kũ kũu nĩkuo Central Comedy ikoragwo kũu nĩkuo Central Comedy yonanagio ceceni ya Inooro angĩkorwo ndũ kũririkana Jimmy
ni ndathi auditions na nenda teithio ni mukoma na ni anekodera comedy yakwa ya mbere na ngumo ni hajia kunyita hajia kumenya ko ndathi handu kageithagio oguo ndizo toje kunyandikira messenger ini Facebook jagiro ne gwikuwa atia jagiro kwenyita ate nigetha ndikorire tondu tui andu ingire maingiraga undu-ini makora ucirodo wa mbere ni gwikirira kio makiria tondu oro uria urathi umenyekanite noguo andu makorwo magieterera indo nyingi makiria kuguo no nginya wikirire kio na undu ungi muhimu ni ati ni wega guikara wenyihitie tondu andu aingi ni matuikaga a kumenyeka muno ukona riu nginya andu ndageithagia ni ngirire kirathi giake ona andu aria mamuteithĩtie ta riu ukorwo ni muthuri ta ona ni ndeithirie nginya ndaikarire gwake miaka 2 na ndienda uhoro wake ni ndakinyire kuria ndathiaga ndungithii haraihu kuguo ni wega muno undu wa mbere wikire kio na wikare wenyihitie na uthii na mbere na gwika research makiria nigetha uthii na mbere ukiimprovaga tarada yaku otherwise no nginya ukorwo wi focus no umenye kuria urathi ko ngai akombararie na wenyihie tondu na we ambararia no ukire gukurehwo thi kuguo lero ndeka citu ni thiete muno muthete kona ndeka nyingi no ingenda atiriri mundu wi thaici mundu te kuhota goka Tuesday ri agira gukorwo akiaraniria na inyuiri no ere kwaraniria na Jimmy mafans maku no mende gukorwo makiaraniria na mwe komwe na ebo na mukoma ni njui andu ingi thaici na ntukuma hero tharu rwa gukorwo makimucaria na inyuĩ mundu agikwira ndakuonire inoro ukaga kimwariria Jimmy kwa Facebook page yaku kana Twitter okay Facebook yakwa ni Jimmy Gate ngi hau ni like Facebook yakwa Twitter ni Jimmy Gate Instagram Jimmy Gate KE YouTube Jimmy Gate good bwana mukoma Facebook yakwa ni Paul Mukoma kana Prince Mukoma no amioneyo nayo ya tarada ni turi itagwo Talanta Hub Talanta ya Githweri angithia rore Talanta Hub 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 ni agutukora hau na no atige message no atige namba ni tukumuhurira tumu direct ka maundu-ini macio magi na no agithio na ya Prince Cam Media ona agithia Prince Cam Media na atige ndumiriri hau ona no tugucoka kuwasiliana nake DJ Covenant ni Joy Wasted by twikirira rwimbo rumwe Jimmy Gate twirinkania thank you muno ni tondu wa guka ni Joy ni muguteithia andu aingi muno makiria muthenya witu wa Sunday ukorwo wa guteithia mbeu njithi na tarada koguo moka manyita ina moko meri asante thank you Jimmy Gate gituinire karumbu left you for another man who got the swagger. Anasema since you met you hujawahi hata mpeleka Java. Ukikumbuka vile umejaribu vile ungeweza kumfanya happy kila wakati, sasa ameenda